Unduire muhituke ni mahinda wa kugimarithia mwana wa muiritu ni undu ukoretwo kihuranwo naguo kuna ni ugwati hari ugima wa mwiri wa muiritu na ni mugaru na watho no na thengia woguo kuri andu makoretwo magitabania mihang'o eno ndumaini na gucungereria guthuka kwa muturire wa airitu aingi gukwa angi magite mioyo yao ni kura muno na iroto ciao igakinyio muthia na kuona kaingi mihang'o eno tabanagio hindi iria thukuru cia hingo aciari riu ni moritio kugitira ciana ciao kumana na undu uyu muhituke ni mahinda gukwa aciari aria mekuruhanagia na mihang'o eno makiheo mukana na kwiro ni makwiro ikinya ria kiwatho mwana wa mwiritu wa muthukagia nundu wake na ngai amumbire karagio guo FGM lazima turuke mendo ambere kana teguo na mundu wote ugeka guo tondu watho nuratungirwe tutikamusamee ucikosa ndagire kuona ngijiga kwa ngai tondu mwana wa mwiritu wa muthukia nundu wake akiaria ri igongona-ini ria kuhumba thumbi na gutuga aruto aria maraingira grade 1 mwena wa Gacoka kaunti-ini ya Embu munini wa gavana wa kaunti ino Kinyua Mugo ni oritie muingi kunyitanira na thirikari hari kuhurana na undu uyu guko na waciari makiurio kugitira ciana ciao hindi ino ya rutha kumana na mathina maria matungagwo ni mwana wa kairitu tokui wa nda cia tene miario ria nyititwo mbaru ni MC wa beti ya Muhuro Muriithi Kiura. We are giving a warning. Tunaonya kila hapa kama ni vijana wa bodaboda wasikapatikana na msichana na mtu yote ambaye atapatikana tukiwa kama county government tutashughulika tole mtu ampelekwa jela na amefungwa miaka mingi kwa sababu hiyo si mtu atakuwa katika mazingira ambayo iko na wananchi ambao ni wananchi wa kawaida. Sheria tumepitiza pale mbunge nile kapiteri ya njenda ya kugitira ciana ino cietu kuigitira kuri relatives kuigitira kuri andu aria agima kuigitira gwi ciana ciingi kuigitira gwi andu a biashara ta andu a bodaboda na te mwana wa munini mutheri ni mwana wothe urathoma cukuru. Aciari oho ni mahinyiriirio bata wa guthomithia ciana ciao maundu ngurani ma kumaguna muturire-ini hindi ino ya rutha niguo gutigirira ni matuika andu a bata guku bururi-ini. Let's speak the truth. Most of those youth tondu kwina pesa cia haraka mathe gutiga mena maraguma cukuru na mumwita aciari mukarekereria mutigetigara ciana kethi gutiga mera cia cukuru aitha ni secondary primary aitha ni secondary tondu athiaca mbesa cia mera ucio mwana no waura ndagacoka cukuru ringi. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wairima wa Muthui.